And I hear the voice of Ezekiel prophesying to these dry bones. Live again, live again. Those who are sleeping, those in the grave, live again, live again. Those who are sleeping. Ngai akumio ni ciana na andu agima ucio tuhete mweka wa kuonana ringi nigetha tunyurane mugate wa muoyo. Ngai ucio tuikarete tukiririkana iguru ria kumwihoka ona maundu marituha. Ngai ucio utushokagia muoyo ona tukuite na tukoma. Ngai ucio mwene otugi no tanari ikaro mwihokete no mwirigireire. Muthi tuguthoma kuma ibuku ria Ezekieli 37 kamuhari ga gatatu. Ezekiel 37 kamuhari ga gatatu. Nake akinjuria atiri, muru wa mundu, mahindi mayari no macoke muoyo. Na niĩ ngĩmũcokeria atiri, Mwathani Jehova, we nowe wiki ũĩ. Ngai wiki nowe ũĩ. Ndũkĩmwĩhoke, ketũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mweke wa kuonana rĩngĩ nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa gũkwĩhoka na gũikara tũgũtanyĩte ona maũndũ mangĩkorwo me maritũ makĩonekana maitho ma mwĩrĩ. Ngai ndũgĩtwarĩrie no tũteithie, tũgĩtwarahũre kũrĩa tũgondereire, tũcokerie muoyo kũrĩa tũrĩtwo nĩguo, tũgĩtũnyotore na maĩ ma muoyo no tũhũnie na mũgate ũcio waku na makĩria tũhorohie ona kũrĩa tũgurarĩte na ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩwe Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Ezekieli ambire gũthiũrũrũkio gĩtuamba, na ti gatuamba kanini, gĩtuamba kĩnene. Nĩkĩaiyũrĩte mahĩndĩ na marĩ maingĩ na marĩ momũ. Koguo na Ezekiel akĩandĩka na akĩmona nĩarona hatirĩ na mwĩhoko, hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro, tondũ mahĩndĩ maya ona mangĩkorwo nĩ maingĩ nĩ momũ, macinĩtwo nĩ riũa, makaurĩrwo nĩ mbura, magacinwo rĩngĩ, magathikanio nĩ tĩri, makahurunjwo nĩ rũhuho, makanyaganio nĩ nyamũ. Mahĩndĩ macio momũ macio nĩ mwambire kuonio. Rĩu nani kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩngwenda gũkwĩra ũrore mũtũrĩre waku, wone kũrĩa kĩrĩgĩrĩro kĩũrĩire, wone kũrĩa mwĩhoko wanorĩra, wone kũrĩa wanate kĩoneki no kona ti itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhĩtũku, ũndũ ũyũ nĩ mũthiru, ũndũ ũyũ ndũngĩcoka, ũndũ ũyũ ndũrĩ na mwĩhoko, ndũrĩ na itanya. Ũndũ ũyũ hau nĩho Ezekieli oririe atĩrĩ, mahĩndĩ maya-rĩ no macoke muoyo, mwĩhoko no ũcoke, kĩrĩgĩrĩro no kĩerũhio, kĩhiko no kĩgacĩre, biacara no ikare wega, mũgũnda no ũgĩe na umithio, ciana no ciagĩre, mũthuri no aikare wega, mũtumia no agwathĩkĩre. Maũndũ macio ona makĩrorwo nĩ maitho ma mũndũ macio monekaga ta me maritũ-rĩ, nĩmo Ezekieli arorire na akĩona anja no ĩmwe, na akĩmũcokeria na akĩmwĩra, Mwathani Jehova, we nowe wiki ũĩ. In other words, ona meciria ma mũndũ na muonere witũ wa maũndũ no ũremwo nĩ gũkinyanĩria njeo, no Jehova nĩoĩ. Jehova nĩamĩũĩ, Jehova nĩamĩtaũkĩirwo, Jehova ena itanya, tondũ arĩ kuo, nĩekuo na nĩegũtũra. Koguo-rĩ, ndũgate mwĩhoko, wĩrĩgĩrĩre Ngai ũcio, mũtanye Jehova ũcio ũĩ maũndũ mothe, mũtanye Ngai ũcio ũkwendete na wendo mũnene. Mũrore ona angĩkorwo nĩ kũmũ, rora Mwathani nowe wiki ũĩ. Na Ezekiel agĩkĩrwo kĩrathĩre mahĩndĩ macio, nake akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio. Rĩu nĩrĩo ndĩrenda woe,
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nigetha wĩikare ũkĩrathagira maũndũ maku marĩa ũrona ta makuire tene, mwĩhoko ũrĩa worire, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩahurunjirwo, kĩroto kĩrĩa kĩaharaganire, maũndũ macio rĩ ũmarathire, ũmere inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, iguai mũgambo wa Jehova, athikagirai mũgambo wa Jehova, cokanĩrĩrai. Akĩmarathĩra, gũkĩgĩa na mũrurumo mũnene, tondũ mahĩndĩ maumaga kũndũ gũtiganĩte, o ihĩndĩ rĩgĩcaria harĩa rĩoimire, tondũ nĩ manyaganĩtio. Ta ũrĩa kĩndũ kĩgũaga gĩgakua, gĩkahurunja tũcunjĩ tũingĩ, no Mwathani ena ũhoti wa gũcokanĩrĩria tũcunjĩ tũu tuothe nigetha akũhe muoyo mwerũ. Rathĩra situation yaku, rathĩra kĩhiko gĩaku, rathĩra ciana, rathĩra biacara, wĩrathĩre, uge inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai mũgambo wa Jehova. Ta cokererai o mũndũ harĩa umĩte. Mahĩndĩ magĩcoka, makĩgĩa na nyama, makĩgĩa na ngothi, na finally magĩkĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai. Gũgĩũkĩra batalioni, mbũtũ nene ya ita. Wanarora mũtũrĩre waku, ukona harĩa wakinyirie gĩthomo, ukona rĩrĩa wahikire, ukona ũrĩa mũikaranagia, ukona biacara ũrĩa hana, ukona mũgũnda ũrĩa ũthiĩte, ukona andũ a wĩra, ukona andũ anyu, ukaga mwĩhoko. No warathĩra ũhoro ũcio rĩ, mbũtũ nene nĩ kwarahũka ya gũkũrũĩrĩra na kũrũa hamwe nawe. Mbũtũ nene ĩna ũira, mbũtũ nene ĩna ũhotani, mbũtũ nene ĩna hinya, mbũtũ nene ĩtongoretio nĩ Ngai. Koguo warathĩra, expect maũndũ manene na mega, atĩ mũciĩ waku nĩ ũgũikara wega, kĩhiko nĩ gĩkũgacĩra, maũndũ maku magũikara mamenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ gũkũgĩa na ira angĩ thengia we akuga hinya wa Ngai ũrĩa ũhana. Maũndũ marĩa makuire tene magĩcoka. Warora situation ya bũrũri ũrĩa hana, rĩngĩ ũkagĩa na wasiwasi, no ratha uge gũikare kwĩna thayũ na kwĩna ũiguano, na gũtikanagĩe na ngũĩ, na gũtikũgĩa. No mũhaka ũrathe. Ũkũratha tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, ũkũratha tondũ nĩ ũmwĩhokete, ũkũratha tondũ nĩ ũmũtanyĩte na ũkamweterera. Ndũgagĩkue ngoro, wĩhoke Ngai, niwe wĩna anja na nowe wiki. Oi, niwe wĩna marking scheme. Tiki, wĩhoke Ngai. Kei tũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugia mũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũteithia gũkorwo twĩho maitho-inĩ maya. Ikara ũgĩtũririkanĩre tũikare tũkwĩhokete na tũgũtanyĩte na tũkwĩrĩgĩrĩire na tũgwetereire, atĩ ona maũndũ mangĩkorwo me momũ mĩaka mĩingĩ, ona maũndũ mangĩkorwo me momũ ihinda iraya, atĩ Ngai wĩna ũhoti na wĩna wendo na wĩna hinya wa gũcokanĩrĩria na kwarahũra mbũtũ ya aira a kũrũĩrĩra wĩtĩkio. Nĩtũrathime ithuothe twagũthaithama na ũndũ wa Kristo Jesu ũciarĩ we Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai arotũra twaranĩte hamwe na inyuĩ. Ngai ũcio mwene ũhotani wothe arotũra amwarĩirie. Ngai ũcio mwene irathimo ciothe arotũra amũgacĩrithĩtie wĩtĩkio-inĩ na irathimo-inĩ ciake. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai thĩ mũrĩ na Roho Mũtheru kĩroikaranagia hamwe na inyuĩ mũgĩcoka mĩciĩ kũnyukana na famĩlĩ cianyu na arata anyu. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu mũkĩrĩma mĩgũnda na mũkĩrĩithia mahiũ. Ona ningĩ no kĩanyu mũgĩtwarithia biacara na gũtungatĩra arĩa mamwandĩkĩte. Ningĩ kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Kũu kũmũ kwĩna mbũtũ ya aira. Ĩni.